Mũmbunge wa Kĩharũ aingĩ tũĩ ta Ndindi Nyoro finally nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na agakorwo akĩruta mawoni make thengia wake gũkorwo akirĩte rĩrĩ ndeto cia kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua igĩthiĩte na mbere igĩtongorio nĩ ambunge aingĩ a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Itanakuonia ũrĩa mũmbunge Ndindi Nyoro arĩkĩtie gwĩka ũndũ ũrĩa ũrĩkĩtie gũtiga andũ marĩ agegu ndeto ĩno ĩgiĩ kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua. Tutanathiĩ na mbere ngũmenyithie ndeto ĩno, niĩ no ngwĩhoe na gĩtĩo kĩnene mũno mũno makĩria wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ na ndũkariganĩrwo gũkorwo ũkĩhihinya gakengere nĩguo ũkamũkagĩra mohoro ũkĩrĩ wa mbere hĩndĩ ciothe rĩrĩa twakorwo tũgĩkwĩkĩrĩra marĩa marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhanĩka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja ya Kenya makĩrĩ mahiũ. O rĩrĩ bũrũri wetereire kuona ũrĩa maũndũ megũikara megiĩ ndeto ĩno ĩgiĩ kũhagũrwo kwa Deputy President Rigathĩ wa Gachagua, atongoria aingĩ kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ makoretwo makĩaria na kuga Rigathĩ wa Gachagua arabatairio kũinũkio na ihenya mũno makĩria ũrĩa kũngĩhotekeka, kuona arendaga kuona kana ũrĩa atongoria a Mount Kenya nĩguo akorwo akĩguna we mwene. Makĩria ya ũguo atongoria aingĩ a Mount Kenya makoretwo makiuga atĩ Gachagua abataire hakorwo agĩtunywo obici ĩno yake kuona nĩ mũndũ mũkabira mũno na nĩ aragayanagia mũingĩ wa Kenya gĩkabira, ũndũ ũrĩa atongoria a Mount Kenya matarakĩenda kuona marenda bũrũri ũyũ ũnyitane na ũtuĩke kĩndũ kĩmwe. Korwo nĩ ũrakoretwo ũkĩrũmĩrĩra ndeto ĩno ĩgiĩ Rigathĩ wa Gachagua gũkorwo akĩhagũrwo, mũmbunge wa Kĩharũ na ũrĩa ningĩ nĩwe chairman mũmbunge ũyũ wa Kĩharũ na ũrĩa nĩwe chairman wa bajeti ya gĩbũrũri aingĩ haitũ tũmũĩ ta mbunge ti Ndindi Nyoro wa Kĩharũ ndarĩtie kana gũkorwo akĩnyitithania na ndeto ĩno kana ningĩ akaiguĩkana akĩrũmana, ĩndĩ ndeto iria ciragĩkorwo cikĩrekererio kwa ndagĩka ĩno kana iria iragĩkorwo igĩtũkinyĩra na ihenya nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ finally nĩ arĩkĩtie kwaria ciĩgiĩ impeachment ya Rigathĩ wa Gachagua, na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ Ndindi Nyoro nĩ ũmwe wa ambunge 50 arĩa matanakorwo magĩkĩra thaini ya kũ impeach Rigathĩ wa Gachagua, no gũkorwo akĩonania wazi atĩ Ndindi Nyoro ona thengia yake gũkorwo nĩ mũmbunge kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya, mũmbunge wendetwo mũno nĩ President William Ruto. Haha Ndindi Nyoro nĩ arĩkĩtie gũkararia William Ruto kuona Ndindi Nyoro kwaga gwĩkĩra thaini yake thĩinĩ wa motion ĩyo nĩ njĩra ya Ndindi Nyoro gũkorwo agĩkararia President William Ruto. Rigathĩ wa Gachagua nĩwe Deputy President wa bũrũri ũyũ, ndabataire gũkorwo akĩ-impeachwo. Ũũ nĩguo ndeto ĩno ĩragĩ trend gũkũ nenda-inĩ cia kinyanĩria, sources cigana ũna igagĩkorwo ciandĩkĩte ũũ, ena source ĩmwe ta ĩno ũrĩa yagĩkorwo ĩkiuga ũũ, ena source ta ĩno ĩkauga the priority now is the impeachment of DP Rigathi Gachagua. Those saying it is or not are misguided. Those supporting the DP should come and present their views because that is the only way they can help him. Ena source ĩno ĩngĩ ĩgagĩkorwo yandĩkĩte ũũ, Ndindi Nyoro and Babu Owino did not sign the impeachment motion against the Deputy President Rigathi Gachagua. The entire Murima is proud of you. Ndindi Nyoro, congrats. Ena ĩngĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩandĩkwo, I want to open up your mind about Ndindi Nyoro. He's a diehard of William Ruto. The plans of impeachment motion was his will. Why did Ndindi Nyoro abstain to sign the motion? 1. Ndindi Nyoro is the one Murima MPs who want to succeed His Excellency Rigathi Gachagua. He will be the 2. He will be the Deputy President of the Republic of Kenya. If President William Ruto keep quiet about this, the betrayal in the city. And associate ĩkĩandĩkwo, Ndindi Nyoro cannot sign impeachment of Rigathi because in case impeachment goes through, he might be appointed Deputy President. And if Kiharu MP Ndindi Nyoro was genuinely opposing the impeachment of DP Rigathi Gachagua, as some claim, because he didn't sign the motion, he would have openly criticized those supporting it during the day. Otherwise, his failure to sign the impeachment motion is just empty talk and part of Zakayo tactics to deceive us. And associate ĩkĩandĩkwo, Jicho Pevu distances himself from Gachagua impeachment, just like Ndindi Nyoro. I have previously read the charges in the impeachment motion against Deputy President Rigathi Gachagua in good faith. I do not support this course of action and find it in intention seeking to demonize a public servant who has contributed immensely to this great country. Let it be known that I, Mohamed Ali Mohamed, did not sign the impeachment of motion against Deputy President Rigathi Gachagua. God bless Kenya. Thutha wa Kenya aingĩ gũkorwo makĩona ndeto ici ũrĩa iragĩ trend, rĩu a Kenya amwe nĩ manjĩtie gũkorwo makĩruta mĩhũa mwanya mwanya, na niĩ nĩ ngũkorwo ngĩquote andũ maigana ũna ũrĩa marĩkĩtie gũkorwo makiuga thutha wa kuona Ndindi Nyoro nĩaregete gũsign motion ĩyo ya kũhagũra mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Rigathi wa Gachagua, harĩa ta ũyũ arĩkĩtie gũkorwo akĩruta woni wake na agagĩkorwo akiuga ũũ. Ena Himani Bahawa agaikia mũhũa wake na kuga, I have been calling out of this hypocrisy since attacking Eric G based on Murima is hypocrisy of the highest order. Kwanza kuna washenzi where I come from who think Murima is a tribal and Mulembe Nation is not, a case of pot calling kettle black. Ena Lucy Kangaru Kanga akauga aikia mũhũa wake na kuga, unless we change the whole population is tribal, kila mtu na mtu wao. Those crucifying Gachagua have been leading their people like sheep. Fuata huyo, sasa ni mimi tuingie serikali, hapana tusiingie. Ucio agĩkorwo akĩonania nĩ mũrakaru mũno. Na John Gitau aikia mũhũa wake agĩkorwo akĩandĩkwo, exactly just cause Raila is in government, Luo boy almost lies a fellow Nyanza Kisii boy Mora for daring to say Ruto must go. The same Ruto Luos claimed killed their children in Nyanza a little 12 months ago. Na Mwalimu Kabul Ward Jacom agandĩkwo ategwĩtigĩra. Rigathi Gachagua, impeachment is a closed chapter. The earlier you accept the reality, the better. Now we are lobbying for Musalia Mudavadi to be made deputy president based on his experience and maturity. Na haugea ikorwo hakiandĩkwo Fred Sagala akauga that has always been the norm, but now none has ever come out openly about her holding like DP of Kenya, Rigathi Gachagua, Mr. Truthful Man, and Akoth Nyar Alengo kwa Obadi Bwana, and Ng'endo Njoroge kwa tribe only plays a role when the help of foolish masses is needed by the ruling elite. When up there, they don't care about your tribe. Na haugeha ikia muhu hakia ikorwo kiandiko Eric Waina akauga Gachagua is too much, keep talking about Murima like village and forget his deputy president represent the country. He needed how he need to be impeached so that he can have plenty of time walking inside the forest and climbing mountain. And as Simon Maina Kawasaki is the kind of reasoning Gordon Opio isn't capable of. And Latifa Amia Kauga aikia muhũa wake wa mwisho akauga, for the purpose of inclusivity, if indeed Ruto aspires for a tribeless society, then he should lead by appointing Ambi Kenda deputy president for his remaining term.